Harĩ Akenya arĩa mekinyĩtie nyũmba-inĩ ya Nyayo House gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, aingĩ ao marĩ matigari ma mĩnyamaro ya matukũ ma koigi ũterwo na arĩa manatũngio maherithia ruo na mĩtangĩko ĩtangĩtarĩrĩka makĩgiritanio na matanya ma kũbinga thirikari ya mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Moi. I was in those cells which you have just been to now. Frederick Mũrage nĩ mũthuri ũkũrĩrĩire kĩmĩaka no marĩa atũngirio mwaka-inĩ wa 1986 thero-inĩ cia iherithia cia Nyayo House nĩ ũndũ ũtangĩmuma meciria-inĩ. Kũrĩ kiumia kĩmwe kĩarĩ kĩa gũikara ũtarĩ na nguo kuma wena hwaĩ-inĩ nginya wena ũrĩa ũngĩ wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ irio ndarĩire, not even once. Mũrage ũrĩa warĩ mũtari wa mathabu wa thirikari bodi-inĩ ya irio nyũmũ ya Cereal Board agatarĩria ũrĩa kũregana na makinya marĩa mangĩacũngĩrĩirie kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ kwa mũikirie kĩnya kĩa maherithia. Rĩu harĩ wĩra ndarutĩte wagiririe Moi na kabineti maiye mbeca cia thirikari ĩno milioni 440. Florence Nyagũthiĩ wa Mũrage ũrĩa wakoretwo andĩkwo wĩra thĩ wa mweri ũmwe nĩ University ya Nairobi agatarĩria ũrĩa ekorire moko-inĩ ma maabitha borithi hatarĩ mahĩtia ekĩte o tiga kũgiritanio na arũĩrĩri angĩ a wĩyathi wa ciama nyingĩ arĩa marutithanagia wĩra nao. Nĩ ndaiguire mũrango wakwa waringaringwo gũcũthĩrĩria kuma ndirica-inĩ ngĩona borithi ta nana, na ndaikaraga wiki Nairobi West, makĩona notes ciathomithĩtio nĩ Professor Mũkangi ũrĩa warĩkĩtie kũnyitwo, wathomithĩtie paper ya sociology. Rĩu makĩambĩrĩria gũ-connect ĩyo na ũhoro wa thirikari. Thabarĩ yake ya kũng'ethanĩra na ciũria cia maabitha thirikari ĩkoneka gũkorwo ĩtarĩ hũthũ. Ngĩingĩrio boardroom yarĩ na arũme 12, nĩ ndirikanaga marĩ 12, makĩnjũria ciũria, makĩnjũria ciũria nginya rĩmwe ngĩkinya handũ ngĩmera rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũcokia ciũria ici tondũ nĩ nduĩkire too weak na ndiĩrĩgĩte kũrĩa, na ndarĩ wa mbere gũkũ Kenya gũchanjwo na sedition. Sedition yo na ndia understandaga exactly what it meant, no nderirwo nĩ kũgarũra thirikari kana kũ wish president wa hĩndĩ ĩyo akue. Mĩario ya aingĩ arĩa maherithĩirio gũkũ ĩkonania nguraro cia ngoro itarĩ ciahona thingo ici arĩa ũcio ingĩtarĩria wega marĩa magereire o kiugo kũmatha wĩyathi wa kerĩ. They picked me from here naked, naked, took me up, removed the mask. That was the beginning of penal diet. I can't say more. And 7 or 6 officers, each one of them with a stick from that broken table chair. They hit you indiscriminately, naked as you are born. Mendekithia mao nĩ gwĩkĩrĩrwo gwa cikaro ici ta handũ ha kũririkanagwo rĩu makĩmenereria itanya o rĩothe rĩa kũmomora thero ici iria ikuĩte ruo na maithori ta ngarama ya wĩyathi ũrĩa bũrũri ũretĩĩra ũmũthĩ. Ona thengia ya cikaro ici gũkorwo irĩ kĩhumo kĩa mĩtangĩko na mĩnyarirĩko kũrĩ aingĩ, amwe ao makĩhonia nguraro nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu marauga kĩhoto kĩao gĩtirĩ kĩamakinyĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba ya Nyayo House kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.